Gatandatu mwaka-inĩ wa 2026 arĩ mũthenya wa mũthia biũ hakinya nĩ mweri wa gatandatũ kuma mũthenya wa rũciũ tugakorwo tukĩingira mweri-inĩ wa mũgwanja na ngagĩkĩhoka atĩ nuthu mwaka nĩ wagĩthira ũguo na maũndũ maku no magĩthiĩte na mbere na njĩra njega. Ndoka njĩtagwo Wahũa Karĩithĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka cihandĩte wega thinacara ehetũkĩtie ndagĩka o 2 tu na gũkorwo ngĩgũtereva nginyagia cikĩhande wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka tugaga nĩ gatũrũ ka wonjoria tukaruga maũndũ maigana megemaine na biacara yaku. No nyende kwaranĩria hamwe nawe gĩkĩmenye wa mbere biacara yaku ihana atĩa, ũrandĩkia mweri ũyũ wĩ mwena ũrĩkũ, ũhana atĩa, biacara ĩragũtwarithia atĩa, nĩ ha ũngĩenda, nĩkĩ kana nĩ ndereti ĩrĩkũ ũngĩkorwo tũkorwo tũkĩarĩrĩria haha. Ũkũnyandĩkĩra mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya na ngũrikanie atĩ twĩ live mwena ũcio, ona kana thĩinĩ wa page yakwa Wahũa Karĩithĩ kana mwena wa WhatsApp na namba itũ ĩ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũrĩmi wa kawaida, mũrĩmi mũnini, na twende kũmenya ũrĩa angĩteithĩka, mũndũ wĩna kĩo no ndoĩ akwambĩrĩria ha. Na icio nĩ waingĩ ũgakora mũndũ no ahote kũruta wĩra no namna ya kũruta akorwo he ũndũ mũritũ. Ũgakora andũ gũkũ thoko no mahote gũgũkuĩra indo ciaku, no mahote kũrũria indo, no matiũĩ makũrũria na kĩ. Na ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya mũno makĩria ũkoretwo akĩruta wĩra wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa matũra maitũ, gũteithia mbeũ njĩthĩ, gũteithia arĩa matehotete na njĩra ya gũkorwo akĩmakomborithia kĩndũ gĩgwĩtwo trolley, akamakomborithia mĩkokoteni. Oho agakorwo akĩnyitanĩra na county government imwe, atongoria amwe a wendi mwega nĩgetha makorwo magĩteithia mbeũ njĩthĩ. Na nĩ agũkorwo agĩtũhe rũgano rũu atwĩre we wĩ hau ũngĩenda mũkokoteni, maybe no ũremwo nĩ kũũgũra tondũ ndũrĩ na mbeca icio, no ndũngĩremwo nĩ kũũkombora harĩ mũthenya. Akorwo agĩtwĩra hau naho rĩ hathiaga atĩa, akomborithagia mĩena ĩrĩkũ na ĩrĩkũ. Maũndũ macio mothe nĩ agũtũtarĩria. Mr. Peter, karibu sana thĩinĩ wa TV ya Kameme. Nĩ wega mũno. Yes. Gambe ngũhe kanya gaka wambie tũgeithie. Yes, mũrĩega eroreri a Inooro TV. Kameme. Delete. Delete. Yes. We start afresh. Yes. Okay. Mũrĩega eroreri a Kameme TV. Ha marĩtwa njĩtagwo Peter Njoroge. Gũkũ ũguo Nairobi manjũĩ ta Jahazi. Na rĩtwa rĩu ũguo Jahazi nĩ aikari a Nairobi manduire rĩtwa rĩu tondũ niĩ ngoragwo ndĩ multi-purpose. Yes. Tondũ ngiumĩte haraihu ngatrainwo as an engineer. Yes. Ngagĩcoka ngadeal mũno na public. I specialize in mentorship and guidance. Na ngagĩkorwo ndĩ o mũtongoria gũkũ guo CBD Nairobi. Oh, okay. And ngagĩcoka ngona Nairobi ĩrĩ andũ aingĩ na tũmaclassifyĩte maita matatũ. The residents arĩa aikari a Nairobi, the voters arĩa mahũragĩra kura Nairobi, na the stakeholders. Right. Specifically ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa especially mbeũ njĩthĩ kana andũ arĩa hihi matoĩ ũrĩa mangĩona ũboco wao, na acio guo nĩo tũkĩgeragia kũ-absorb into the informal sector na njĩra ya gũkĩmonia mawĩra ma moko. Na wĩra ũrĩa tũkwarĩrĩria ũmũthĩ nĩ ũkui wa mĩrigo kũhũthĩra mĩkokoteni na trolleys gũkũ ũguo Nairobi na haswa haha ũguo tũrĩ CBD. Rĩu maũndũ macio ũguo nĩmo ingĩenda tũrore na tũmenye atĩ kuona atĩ mũndũ atĩ agĩkururia mũgogoteni kana agĩtindĩka trolley mĩrigo ti kuonania atĩ ndathomete. Niĩ ndĩ mũthomu kũigana na ti gĩthomo gĩkĩ CBC na ti gĩkĩ 844, lakini ithuĩ tũrĩ a hau ũguo mbere hĩndĩ ĩrĩa gĩthomo kĩarĩ bata. Na nyumĩte Nyandarua, Kipipiri, kũrĩa ihinda rĩa JJ Kamotho ahuana ta minister wa education, ithuĩ tũgĩ celebrate Christmas, twa celebrate tũkĩmenyaga
thikũ igĩrĩ nĩ gũgũtangathwo atĩ Nyandarua leads in CPE. Kuoguo niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mahĩtũkĩte wega biũ na ngagĩcoka ngathiĩ na igũrũ kabisa nginya ona ngĩrĩ na maratathi hihi mothe. Lakini zaidi ya hau ũguo ndũngĩnjaga atĩ ngururĩtie mũgogoteni gũkũ. Nĩ ũkũnyona na nduthi, nĩ ũkũnyona na ngari, na ngĩrĩ o mũtongoria tondũ I am the constituency liaison officer in Starehe. Niĩ nĩ niĩ ndaraga mũheshimiwa wa Starehe maũndũ makoniĩ communication na public relations. Thank you. Thank you. Watwĩra nĩ ũthomete na wĩna maratathi mothe na nĩ ũhutĩirio hau, you are an engineer. I am an engineer by profession. Yeah. Yes. Yeah, I am trained as an electrical engineer. Ngagĩcoka ngathoma nginya ona mechanical engineer. Ngaruta wĩra mĩaka 26 gũkũ ũguo industrial area. All the way from Cosmoplastics. Yes. Ngathiĩ Kenpoly noguo ĩthondekaga plastics, the largest manufacturing firm in Eastern Central Africa. Ngacoka ngaruta na Bob Mill Industries ĩno ya mattresses. Niĩ nĩ ndamoheire macini ciao cia mattress na cia polythene Mombasa Road. Ũmũthĩ ũyũ ũguo ũngĩrora ũkuona Mombasa Road yothe nginya Kitengela na Athi River na Nairobi nĩ ta cinyitanĩte. Ithuĩ Bob Mill harĩ ũguo Mombasa Road, just opposite the former Firestone, Samia Industrial Park. But ĩyo ũguo noyo kambuni ĩrĩa yarĩ Mombasa Road in 1989. I don't know where you were by that time. Ndaiganaga ũguo njigana. Na nĩ ndohire macini icio ũguo. Kambuni ĩrĩa ĩngĩ yarĩ hau no Firestone na General Motors kuma South Sea waingĩraga JKIA. So ngagĩcoka ngoima Bob Mill ngathiĩ Emco Plastics Mombasa, still as an engineer. Gacoka kambuni ĩyo ũguo yetagwo Emco Plastics Mombasa ĩgĩkĩgũrwo gũkũ ũguo Nairobi ĩgĩtuĩka Polyflex Industries mũico wa Runga Road. And of course ngĩkĩona rĩu ndĩna experience ya kũigana after 26 years gũkorwo ndĩ mwandĩke, ngĩgĩkorwo ndĩ freelance engineer, na ngakĩingĩrana nginya ona ũmũthĩ ũguo I am still a consultant within engineering firms and manufacturing firms. Lakini zaidi ya hau ũguo ngĩona when I was in Bob Mill ndamanĩnjagi workforce ya andũ ta 500 ũguo, of which about 400 marĩ casual workers. Na hĩndĩ ĩyo ũguo wĩra ndwakĩrĩ hinya kuoneka tondũ niĩ ona kuma hĩndĩ ĩrĩa ndoimire cukuru ona ndiũĩ wĩra wethagwo atĩa. Niĩ ndingĩkwĩra atĩ ona application yandĩkagwo atĩa. Ithuĩ tuoimaga cukuru tuonetio twabsorbetwo mawĩra-inĩ. But at Bob Mill nĩho ndamenyire mawĩra mena thĩna. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twanjirie kũrora andũ mena gĩthomo na ũingĩ wa andũ, Nairobi ĩno ũguo mĩeke ya mawĩra ndĩraingĩha, andũ matangĩmĩthondeka, no ningĩ andũ maraingĩra Nairobi o mũthenya o mũthenya. Ĩno ũguo Nairobi mathaa ma mũthenya ĩkoragwo ĩrĩ na andũ mirioni 4, no mirioni 7, no ũtukũ ĩgakorwo ĩrĩ na andũ ta mirioni 4. Andũ mirioni 3 nĩ arĩa mokaga Nairobi gwetha wĩra kana kũruta wĩra, magatinda kuo magacoka makainũka kaunti ingĩ hwaĩ-inĩ. Ta rĩu tani ndirĩ ndarara Nairobi mũthenya ona ũmwe niĩ ndĩ wa kaunti ya Kiambu. No mũgĩkoma mũkĩinũka mũndigaga gũkũ na mũgĩũka rũcinĩ mũkangora gũkũ. Rĩu kũrĩ mawĩra marĩa tũgĩthondekete ma andũ arĩa hihi matangĩona mawĩra maya ũguo ma wabici, no ĩrendwo tu ĩtũme na ũhũthĩre hinya ũrĩa Ngai akũhete. Na rĩu nĩ tũroraga kĩndũ gĩtagwo opportunities iria cirĩ kuo na demand ĩrĩa ĩ kuo. Tondũ ithuĩ ona tũgĩthoma nĩ tweragwo atĩ onokorwo gĩthomo gĩtiraingĩra mũno rĩ, na okorwo no ũhote gũteng'era kabisa rĩ, nĩ ũkaingĩra kwa jeshi kana gwa Kenya Police. Na nĩ mahĩndĩ ĩyo ũguo ona gũtiarĩ thĩna kũingĩra kwa jeshi kana kwa borithi.
umuthi uguo nigetha uingire kwa jeshi kana borithi ona ungikorwo wina ihenya atia utari well connected kana utari na mbeca ndungiona wira ucio guo riu ithue ni twakirorire tukiona kwina demand ya andu marenda gukuirwo mirigo na mbere uguo twakuaga nginya ngunia ya karati na ciande uguo riu tukiambiriria uhoro wa migogoteni migogoteni hindi iyo uguo twathondekithagia na kindu ciringi 2,000 miaka iyo uguo ya late 80s umuthi uguo mugogoteni urenda kindu ta 25,000 guthondekithia mugogoteni umwe uguo gugicoka gukigia ningi mawatho mangi ma the former Nairobi City Council maria gwagituikire ati mugogoteni ndui ni ukuaga indo nyingi nginya ona gukira pickup ni ukuaga riu gugagituika ati kuri rimwe turakigiana na ngari muno guku uguo tauni tondu mugogoteni ni urigithie kahora rimwe ni uriturika kuguru andu rihota kuutindika utari na kuguru ugekira jamu riu tugikirirwo bylaws cia City Council of Nairobi hindi ya the former town clerk wetagwo Zipora Wandera tugikirwo Moi Avenue tutikae gukiraga tuthiete riu na kuria kuma Moi Avenue riu guthie na kuu town ya Rugongo kou uguo mugogoteni ungionekire ona umuthi uyu uguo ni hari ani mawatho matahuthagirwo no watho ucio guo wiho mugogoteni ndwagirirwo gukira Moi Avenue uthie riu na kuu Kenyatta Avenue na kuu Parliament Road Haile Selassie riu na kuu uguo Uhuru Highway ndwitikiritio no ria witikiritio ni kugerera Uhuru kiri uguo Haile Selassie ugerere railways uthie wambatite ugithika wa Ngware na gugikinya thaa 5 utakirite hau uguo ndwagirirwo ni guthie no riu riu niguo twagithondekire tondu ni twagiriririo gukiraga Moi Avenue ri na kuri na indo nginya ona ni tuheagwo wira nginya na gutwara indo Senate kana bunge nie bunge ndanaingiria indo kaingi nginya ona KICC nginya ona wabici cia hinya tugikirwo riu ri no ukagira na mugogoteni wakinya hari uguo ambassador ri ugakorwo wina gatroli getagwo Hamarika tende uguo no muhinde akoragwo nako hari uguo nduka-ini nigetha rori ingikirehe indo nigeguti kuya indo akiingiragia nduka-ini riu tweragwo oherera troli hari uguo mugogoteni ne wakinya Moi Avenue ukaruta indo ugekira troli-ini ugakira Moi Avenue riu ugathie riu troli cigigiuka cingihite na umuthi uyu uguo reke njuge ona gukuirwo murigo ni taxi kana ni pick up ni wonaga ndwagiriire tondu ugute mathaa maingi muno jamu-ini no riu gatroli koyo ni imwana ici cioi tauni ni cikuhota kuhiuka nginya ukona ndigakinya railways na wira ucio guo ni ukriateire mbeu njithi makiria ma andu 5,500 aria marutaga wira guku guo CBD na nginya ona arutwo a college na university ni tumahete wira aingi muno tondu riu no nginya makiuma kuria uguo college mundu ni arikienda inuke na make 5 tukumuhe gatroli kau uguo wethi uthukume uturehere ciringi 50 hwaini ona wathukuma 2,000 ithuĩ bata witũ nĩ ciringi 50 hwainĩ rĩu nĩkĩo monaga tarĩ kũmahe tũmaheaga rĩu ona andũ aingĩ moigaga Jahazi nĩ aheanaga troli no tũmetagia ciringi 50 kana ciringi 70 50 to 70 makona tarĩ kũmahe rĩu no kĩo kuona nginya ona andũ moigaga matwĩtire Jahazi nĩ tondũ wa kũmateithagia tondũ mũndũ nginya nĩ atharathũkũma 3,000 no ũrĩmwĩtia ciringi 50 makona tarĩ ũkũheo noguo nĩ gũgĩ-create mĩeke ya mawĩra. Wow, that is so good. Hathiaga atĩa tondũ nĩ njũĩ harĩ ona namba nene mũno ĩratwĩrorera nĩ ĩrarigwo process ĩyo nĩgetha mũndũ oke harĩ we eyandĩkithie na wĩtĩkĩre kũmũnengera troli ĩyo kana mkokoteni hathiaga atĩa? Okay, ithuĩ ũrĩa twĩkĩte ta rĩu tumĩte haraya
na andå arä a mambä wä ra å yå å guo nona arä a niä ndathomire nao rä nä andå athuri na atumia ti atä no athuri tu nginya ona kå rä atumia a marigiti me indo icio guo kwa wĩingĩ mĩgogoteni mĩingĩ o to wona inyuĩ mũrĩ na nduthi cirĩ bara lakini ũrona tu no mũirĩtu Gen Z lakini ena nduthi ciake lakini ndũngĩmenya so rĩu ona ithuĩ athuri arĩa mambĩrĩirie nĩ macorete mũno na rĩu tũkĩheana indo icio guo twendaga ũgĩũka ũka introducewo nĩ mũndũ tũĩ gũkũ guo taũni ĩno guo nĩ tũthondekete marima macio o tiga no gũgĩkoragwo kwĩna mahuru matendaga kũgũkuĩra kũu guo marima-inĩ macio twĩ marima o ta ũrĩa matatũ cikoragwo kuoguo rĩu ũkĩenda mũgogoteni ũcio guo kana trolley ĩyo guo sana mĩgogoteni ĩrutaga wĩra marigiti na mũthurwa no rĩu gũkũ guo CBD nĩ trolley cihũthĩkaga mũno rĩu wagĩrĩirwo ũthiĩ gĩkundi-inĩ harĩa ũrona harĩ andũ aingĩ a trolley gũkorwo kũrĩ ũmwe kana erĩ marakũmenya rĩu acio guo nĩo megũkũrehe kũrĩ niĩ na moige mũndũ ũyũ guo nĩ tũmũĩ mũhe trolley na ndakĩmũhe trolley acio guo nĩo megũcungana nake na mamenye nĩ mũndũ mwega nĩ kũrĩ mawatho marĩa tũkĩrũmagĩrĩra atĩ tũrore mũno customer ndũkanamwarĩrie ũru na ũndũ ũngĩ ũrore atĩ ndũkae gũthiĩ ihenya ũtige customer na thutha ona angĩkorwo ena mwana thiĩ na speed ĩrĩa arenda ekũhota gũthiĩ nayo na hau nĩ uga wega tondũ ũkoraga mũndũ agũkuĩire mũrigo arĩa ũkũrĩa ona ndĩramwona acio guo tũpambanaga nao mũno tondũ niĩ ona ingĩcemania na mũndũ ena trolley no na ti yakwa ndĩmũrore ũguo nĩ ndĩmũrũgamagia ngamũria nũ ũkuĩire mũrigo akĩrora na thutha akageria gwetha mũtumia ũcio ũguo akamwaga ngamwĩra rũgama o haha mũtumia agagĩũka na twana twake tũtano akanjĩra nĩwe ũyũ twĩ nake ngamwĩra rete namba yako ya simu na mũtumia mwene mũrigo ngamwĩra rete namba yako ya simu wakinyio harĩa ũrathiĩ railways ũhũrĩre mũngĩũranwo na mũndũ ũyũ ũguo ũhũrĩre mimi ndio nitakuonyesha pahali utamtoa kuoguo nĩ tũroraga mũno ũhoro wa customer care tũkona atĩ indo nĩ ciakinya harĩa ciagĩrĩire mũtekũranwo na customer na mũkamba mũkaiguithania bei na customer mbere ya ũigĩrĩire mũrigo trolley-inĩ tondũ kũrĩ angĩ makwĩraga igĩrĩra ũgĩcoka gũkinyio harĩa ũrakinya ũretio 500 rĩu hau ũguo niĩ ona ingĩchunguza ngore wĩ mũndũ wa trolley mũgĩcongoirana na customer ũramwĩtia 300 nake aroige na 200 nĩ ngwenda kũmenya mũrutire kũ kana nĩ mũkũiguithanĩtie rĩu mũndũ wa trolley angĩgeria kũnjĩra atĩ mũrigo ũyũ ũguo nĩ mũnene ũngĩrĩhire ũtanaigĩrĩra icio ũguo arakũrĩho ona kwanja ona kũngĩtuĩka ndegũkũrĩha gũtirĩ kũndũ ũngĩmũtwara tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo mwĩrire igĩrĩra rĩ eciririe hihi nĩ good Samaritan koguo nĩ twendaga mũkamba mũkaiguithania bei kerĩ ũkamũtwara speed ĩrĩa yagĩrĩire gatatũ ikiwezekana okorwo wamũkuĩra irima andũ arĩa mwĩ nao makamenya atĩ nĩ wakuĩra mũndũ ũcio ũguo na wamũtwarĩra railways kana country bus kana kũrĩa kũngĩ in case mũngĩcoka mũranwo ũyũ ũguo egũcoka haha irima na akiuge mũndũ ũrĩa wanguĩra mũrigo nĩ tuoranwo no thimũ ekũhũrĩrwo amenye kana eha woywo nĩ mũndũ ũngĩ agũtware hau ũguo nĩ tũroraga safety ya mĩrigo mũno ũguo rĩu mũndũ akĩenda trolley wambe ũmenyane na andũ arĩa me irima ti mahuru maya maratindĩka trolley mũndũ ũrona atĩ aikaraga irima etereire wĩra hau ũguo aingĩ ao nĩ thimũ ona mahũragĩrwo no rĩu aya ũguo mateng'eranagia na ngari acio nĩ mahuru na mangĩgũkuĩra mũrigo chances cia mũrigo ũcio ũguo kũra ciĩ high mũno kuoguo nĩ tũroraga safety na ningĩ tũgakĩona atĩ wa introduce nĩ mũndũ ũĩkaine na zaidi ya hau ũguo ũngĩgĩthiĩ na trolley ũguo ihinda iraihu rĩ ona ithuĩ nĩ tugaga atĩ ona wandĩkĩte mũndũ wĩra wa kũrĩithia na gũkama rĩ rĩmwe nĩ ũkamũhe kabũri kamwe kana kagombe kamwe
gatuĩke gake nĩma ũguo ndũngĩkorwo atĩ mwaka mũgima wa thũkũma na trolley ĩyo ũguo ndagũre ngenie nĩ nguona reke ĩyo ũguo ngũrũngũhe tu ĩni tondũ nĩ ũrutĩte wĩra mũnene nĩ ũrandehera ciringi 50 o mũthenya icio mwaka mũgima nĩ mbeca nyingĩ kaĩ itangĩkũnengera trolley ĩyo ũguo ngĩgũre ngĩ njerũ ũguo rĩu andũ arĩa ega nĩ tũmateithagia na mathiĩte ũguo nao makegũrĩra ciao nginya angĩ mena trolley ciakinya 50 na rĩu ũngĩtara trolley 50 ũgĩkomborithia ciringi ta 70 cio ũguo nĩ hakuhĩ 3,500 karĩ andũ aigana marainũkia 3,500 yes that is the way we operate wow na kĩndũ kĩangenia nĩ atĩ to kũnengerana mĩrigo hena nginya training ũreka he mũndũ ũcio nĩ tũmatrainagi na tũkarora nginya customer care and nĩ tũkoragwo twĩna record yao o irima nĩ anana meho tondũ nginya ona no ũthiĩ borithi kana gwa kanjũ kũripoti atĩ mũrigo waku nĩ wora makuheaga namba ya jahazi tafuta huyu mtu ambaye anaitwa jahazi huyo ndio anaweza kurocate nini huo mzigo uko wapi na ithuĩ nĩ tũkĩrũmagĩrĩra ona ũngĩkorwo gĩkawa ngware nĩ tũĩ mbinu iria tũhũthagĩra tondũ twĩna informers kila pahali ona trolley ũguo ũngĩũra nayo yonekane Ngara nĩ kũĩkaine cia Ngara na cia Randimawe na cia South B na cia gũkũ ũguo nyamu trolley ya CBD ĩngĩonekana Ngara nĩ ngũhũrĩrwo thimũ na njĩrwo trolley ya CBD nĩ twamĩona gũkũ ũguo nĩ ngũkiuga ũcio ũguo nĩ tũĩ nĩ atwara mũrigo Figtree angĩkorwo ndũramenyekana ĩyo ũguo ĩnyitagwo hau na ĩkaigwo hau nĩ andũ a trolley ya Ngara ndĩgĩre haha ndũngĩiya ona ĩngĩthi Kakamega no tũkũmenya onokorwo citirĩ tracking nĩ tũĩ ũrĩa wĩra ũcio ũrutagwo ona borithi nĩ matũgĩragĩra nginya Mathare ciyĩtwo cigatwarwo Mathare no borithi mehumbaga ta chokora na magathi gũkombora trolley ĩyo ũguo makona nũ ũramohorera othe magekĩrwo macegera tũkerwo ukanipangani nĩ twanyita icia trolley cianyu hata polisi wanatujua yes Mr. Peter ũhotaga gũkomborithia trolleys kana mĩgogoteni ĩigana inade well niĩ ta rĩu ũguo kũrĩ ĩrĩa ĩgĩkoragwo ĩ yakwa moja kwa moja ti mĩingĩ tondũ na niĩ shughuli ngĩrĩ wa shughuli nyingĩ no rĩu trolley iria nyingĩ ni ndiragi nacio nĩ iria niĩ ngoragwo ngĩruta data coordinator na ngakorwo data agent rĩu wa tondũ andũ aingĩ onayo ũguo makoragwo mena indo icio ũguo matikaraga Nairobi no gũkorwo mũndũ arĩ o Murang'a Kisumu Mombasa no nĩ arenda indo ciake cimanĩnjwo rĩu niĩ kaingĩ nĩ commission yani ngoragwo ngĩrĩhwo ya kũmanĩnji indo icio ũguo kwoguo o mũthenya niĩ nĩ ngoragwo ngĩmanĩnji trolley igana rĩmwe rĩa 40 na mĩgogoteni kĩndũ ta 30 ũguo kwoguo nĩ ngoragwo ngĩmanĩnji andũ ta igana rĩa 70 ũguo every single day na nĩ mbeca njega tondũ gũkĩrĩ commission ĩrĩa ũrarĩa o harĩ o trolley na kũrĩ ĩrĩa ũrarĩa mwena-inĩ wa mũgogoteni na we ũgakĩhakikisha good services na safety na nginya nĩ ũragĩtrainia andũ acio ũguo ũhoro wa customer care na ingĩ ao nginya ona nĩ matrustagwo nginya ona parcels tondũ ta rĩu kũndũ ta Mwea nĩ kumaga indo ta mũcere wakinya haha ũguo tea room na ũrathiĩ kũndũ ta Mbunge kana ũrathiĩ kũndũ ta Senate kana Nyayo House niĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ ngũmenya mũndũ ũrĩa ngũnengera mũrigo ũcio ũguo na nĩ egũtwara kũrĩa ũrendekana na acoke andehere delivery ĩcaĩnĩtwo nĩ ya receive kwoguo nĩ andũ trusted nginya ona makĩneagwo nginya ona parcels na magathi gũtũma including TV icio ũguo na thimũ ici ciendagio gũkũ taũni mũndũ nĩ ekũnengerwo nginya ona package ya mirioni 5 na nĩ egũtwara o isiri na acokie delivery haha ũguo nĩ andũ ehokeku rĩu mahuru nĩmo makoragwo magĩtũrehera thĩna mahuru maya matendaga gũkuĩra marima-inĩ no cio ũguo no njuge atĩ nĩ the county government of Nairobi nĩwe ĩkoragwo ĩgondereire tondũ niĩ kwĩna manyu ĩrĩa athondekete na nga present kũrĩ waziri ũrĩa ũkoragwo arũgamĩrĩire mobility
ina nginya MCA nginya kwa MP na kuria kungi but then enforcement ithuĩ tũtingĩhota tũhotaga ku enforce kũrĩ andũ arĩa members a ciama iria ciandĩkithĩtie no rĩu mahuru tũtingĩhota kũma control na rĩmwe nĩ ũiguaga andũ makĩrwo atĩ andũ a Trore nĩ aici ti andũ a Trore aici nĩ thirikari ĩrekereirie mahuru mahote infiltrate the sector. Good. Kabe tuikirie oro hanini. Mweri wa Kameme TV ninacihandite wega thinashta hetukite dakika 27 twabe tuikirie tuko tugicokereria tuna Mr. Peter Njoroge. Orerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Every future begins somewhere. Sometimes it begins here. When money begins to move, so does prosperity. From biashara to biashara, dreams finding their rhythm in everyday hustle. Through a generation that sees opportunity where others see risk. Building wealth in ways the world has never seen before. Through the people who keep the engine running, planning today while securing tomorrow. Turning ambition into legacy and ideas into the future. Across oceans, across time zones, prosperity always finds its way home. When prosperity moves, it lifts everyone along the way. Ulimu National. Prosperity for all. Forever. Tuesday on the Gen Z Manifesto. Now, by the way, tunabonga story ya unemployment is one of the biggest challenges facing the youth leo, kwanza Gen Z. Wanashindanga pale X, by the way, wakituambia kazi ni kazi. Lakini kazi zenyewe ziko wapi? CV imezeeka kuliko mwenyewe. Hii pande ya kazi nayo sisi kama mayouth tunahangaika vibaya sana. Sisi mayouth unachekia kuna mboka bana. Sasa Kavajo inafaa ifanye kitu yenye inaweza tuokolea tu. Kusema ukweli ni kungangana, sio ati hata upande wa biashara iko kuzuri. How are you guys surviving? Are you working online? Mmefungua business mnajitegemea ama full time job ni kurefresh job websites? Juu pia kutafuta kazi imekuwa kazi nyingine. Kwa muda nimekuwa nikitumia online kama the way of helping myself out. Online pia iko na matapeli wengi. Utapata unazungumza na mtu ambaye anajifanya ni client lakini kumbe sio client, pia anataka tu njia ya kukupora. Comrades wameinama sana wakitafuta cha mvunguni. Tuesday tupatane ndani ya K24 TV na Kameme tubongeo story mazee from 7:30 to 9 p.m. Wewe. Oh yes, nitacokereria mreri wa Kameme TV na gitikiria nyambe ngudi kana hihi thogora wa iguru wa maguta ni uraguthenia we. Kana we dereva wa taxi, matatu ona kana utwarithagia ngari yaku ta mundu kiumbe hindi yothe wekira maguta ukoragwo ukihuthira mbeca makiria ma uria we ubangite. Ihinda ria gwethemana na thogora wa iguru wa maguta ni riri uria ureka uragarwira ngari yaku umuthi ikorwo ikihuthira gas.
ukihuthira gas ya autogas uhuthagira mbeca nini no gakorwo ukihonokia mbeca makiria ya gicunje kia 60 ya bei ya maguta kuona rita imwe ya autogas irakorwo kiuma ciringi 105 so no imagine mbeca iria gugukorwo hihi ugikihonokia ninge wakorwo ikimenyerera engine ya ngari yaku na uguo ikorwo kinyihanyihia thabari cia gukorwo ugithie garage convert ngari yaku no uthie thiini wa autogas ya Githurai, autogas station Kafeti na autogas plant Kafati ni marakunyitithania oho na financial nigetha ukorwo ukiriha o kahora nigetha umahurire thimo no umahurire thimo mwaranirie urie ciuria ciothe na nigetha mayo connect na financial namba yao ya thimo ni 0800 720 995 jokera ni namba ringi ya autogas ni 0800720995 thini wa studio tuna Mr. Peter Njoroge aka Jahazi uthia na bena guteithia mbeu njithi aria marutaga wira wa moko na njira gukorwo akimakomborithia trolleys na mikokoteni na Mr. Peter no nyende kumenya thini wa andu aya wakorwo gitwira ukomborithagia wakorwo gitwa ni uriraga na andu makiria ya 5,000 ehe ni hakoragwo na iritu kana muno no anake megemeire wira ucio reke njuge mbere oguo kurakoragwo ni wira wa imwana tu anake na athuri no umuthi uyu uguo ngwiciria kuringana na uria hali ya kiuchumi na mabataro marathi na mbere na ningi uhoro wa gukorwo ati gukiri na family cirategemea atumia peke yake. We have got single mothers, twina iretu me college na whatever. Riu sector ogu about 20% ni andu ni ladies mararuta wira ucio ogu kana atumia in such a way that mostly ayoguo college girls ayoguo me university na colleges na hau oguo niho ngugaga ati ndukanone ati Jahazi wina degree ati agithukuma mugoteni weciria ati sababu hata punda alikosa masomo bado ako na kazi. Kwa hivyo huyu anafanya kazi ya punda. Hapana, ni kwimenya kuona ati ndwagirirwo gucagura wira. Koguo riu ona tuiretu toto uguo uratuona twi twega muno twi hari uguo college. No ungicoka makore moima college maharukia overall apron no guo ya makanika acoke ekire kimavini uguo oke kwi Jahazi amwitie trolley tondu ni tumirembo tuu ni tukioi gwika online marketing na gwetha customers. Ona gagaikaraga handu o uguo kona gakanyakanyirwo thimu ukona koya trolley kagira paso hari uguo ruthuri atwara o TV o isiri ikaingeria ngiri ciako igire muhuko akona paso enge ninge gatwara haria gegutwara. So even ladies kwanja me ujanja muingi muno yani wakiria ni undu wa gukanyakanya thimu uguo they know how to do the work. So airetu ni aingi muno me wira-ini ucio guo na specifically tari mwena uria uguo ari Ruiru na Ice Coach na Guardian buses iria cia guthie Kisumu na Migori na twina ena coach ari uguo hakue Marigiti area icio guo idadi area ya andu aingi marutaga wira wa trolley ni airetu and they are doing very good job. Koguo wena agenda ciothe na tutikiroraga agenda. In fact ona kuri andu amwe mendaga services cia airetu muno tondu ni monaga ni araku entertain na smile agagutwara wega not like men amwe ni makoragwo me stone face ende ciothe na gugukuma na aragutwara ihenya riria we arenda no ti riria we urenda. So ladies are doing better na ngagitekania uria ngiiguaga rimwe atumia makegagatia makiuga ati what a man can do a woman can do better. They are doing better in that sector. Good to hear. Good to hear. Na no nyende kumenya hihi he mundu gukoretwo akiuria mukwa mukihena o Nairobi uria gwikite thiko icio guo the world kana thi itwikite like a global village. And it is a very small area kuringana na uhoro wa connection cia internet na technology na whatever.
ta rĩu niĩ nginya ona ũmũthĩ ũyũ ũguo. And let me say that niĩ nĩ njikarĩte Mombasa zaidi ya mĩaka ta 10 na kĩndũ. Okay. Lakini ona ũmũthĩ ũyũ ũguo gũkorwo atĩ ndĩ Nairobi ndĩngirĩrĩirie gũkorwo ngĩruta wĩra Mombasa. Tondũ nĩ ngũheo ndeo ũguo nginya ona ndĩ Nairobi. Na nĩ ngũhota kũmenya mũndũ ũrĩa wĩ Mombasa ũrĩa ũngĩthiĩ gũtwara ondeo ũguo harĩa agĩrĩire. Nĩ ngũmwĩra oya mũrigo ũcio ũguo gwa Coast Bus Mombasa na ũtware GPO Mombasa Huduma Center. Mũrigo ũcio ũguo akinya mbeca icio ũguo cigũikio akaunti-inĩ yakwa. Na mũndũ ũcio ũguo rĩ egũtũra o niĩ ngoragwo ndĩ Mombasa. Ũguo rĩu nginya ona kũndũ ta Kisumu, kũndũ ta Mombasa, kũndũ ta Kiambu, kũndũ ta Thika, Nyĩrĩ na taũni nyingĩ cirĩ na huduma icio ũguo cia troli na mĩgogoteni. Na ithuĩ nĩ tũkĩoyaine na andũ acio ũguo mena indo icio ũguo kũu. Kuoguo rĩu ona ũngĩkorwo wĩ kũndũ ta Nyĩrĩ na nĩ ũrenda kĩndũ ta mũgogoteni kana troli, ũhũrĩre thimũ, niĩ nĩ ngũhota gũgũconnect kũrĩa ũgũthiĩ na ũnengerwo. Ndingĩkũnengera atĩ troli Nairobi atĩ ũkarutĩre wĩra kĩrĩa. Icio ũguo cia Nairobi nĩ cia haha ũguo tu Nairobi. Tondũ rĩu no waigua ngiuga ta rĩu CBD ĩkoragwo ĩna wondi igĩrĩ. Ĩkoragwo ĩna town center na Ngara. No troli cia Ngara nĩ ciũĩkaine na cia gũkũ nĩ ciũĩkaine na nĩ division ĩmwe. The very same way nginya ona boda boda. Watho nĩ ugĩte boda boda ndĩagĩrĩirwo gũkĩra county ĩno ũguo ĩgathi county ĩrĩa ĩngĩ. O tiga no makiunaga watho. Nĩ ũkuona nginya ona mũndũ akiuma gũkũ agathiĩ nginya Nakuru county. But reke njuge services citũ citirĩ o Nairobi peke yake. Kũrĩ na andũ arĩa tũkĩnyitanagĩra nao na bũrũri-inĩ wothe na kuoguo nĩ tũgũconnect na get services icio harĩa hagũkuhĩrĩirie. Good. Na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũgũkorwo ũgĩtũhe namba yaku. Yes. Na kamũira tũthiĩte na mbere no wega nyambe ngorwo ngĩũria mwĩroreri wa Kameme TV kana thogora wa igũrũ wa maguta nĩ ũragũthĩnia we ũgĩkorwo wĩ ndereba wa taxi, matatũ ona kana we ũtwarithagia ngari yaku kĩũmbe Autogas nĩ moĩ ruo rwa thogora wa maguta. Rehe ngari yaku kũrĩa mwena wa Autogas Conversion Center mwena wa Gĩthũrai ya 44 Station, Kabati Station, Kafeti Plant ĩrĩa ĩkĩrĩ mwena wa Thika Road. Na wauga wĩiguĩte ndũmĩrĩri ĩno kuma gũkũ gwa Kameme TV ũgũtugwo na gas full tank ngari yaku ya converto. Rĩrĩa wa convert ngari yaku no wĩkĩre gas gĩkĩro-inĩ o gĩothe ta mwena wa Autogas ya Kayole, Autogas ya Kabati, Autogas Northern Bypass hakuhĩ na Kamakis kana gwa Autogas nĩyo Ola Buruburu, Ola Pangani na Ola Gong Road. Na ukahonokia gĩcunjĩ kĩa makĩria ya 60 tondũ nĩ gwĩrire lita ĩmwe ya Autogas ĩrauma ciringi 105. No ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ nĩ ũndũ wa ciũria itiganĩte na oho makorwo makũnyitithania na financial arĩa magũkũnyitĩrĩra nĩgetha ũrĩhage o kahora. Namba ya thimũ nĩ 0800 720 995. Mr. Peter, gwĩciria nĩ wacenjia narrative ĩrĩa yakoretwo ho gwa kahinda kana mĩaka ĩyo ĩhetũkĩte ya atĩ andũ arĩa matũkuagĩra mĩrigo kaingĩ tuonaga marĩ cũkũra, tuonaga nĩ andũ a ndawa cia kũrebia na andũ matarĩ sawa, no gwĩciria kũringana na ũrĩa woka tukona nĩ andũ athomu mena degrees ciao, angĩ me university, nĩ side hustle mokire, Reke njuge maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie and reke njuge kwanja kũringana na devolution ĩrĩa yokire sometimes by the courtesy of the Constitution of Kenya 2010 tũgĩkorwo na county governments na whatever. The county government nĩ cirahota provide nginya ona these short courses na nginya training program kũrĩ mawĩra maya ũguo ma moko. Na the very same case nginya ona ma MP through the CDF we have got our able MP Honorable Amos Mwago Maina, MP for Starehe, nĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra nginya ona sector ĩno ũguo ya mĩgogoteni na trolley, ũkorwo nĩ aramahe mbeca cia Uwezo Fund na angĩmahe kĩndũ ta 200,000 kana 300,000. O mũndũ nĩ arakĩhota kũgũrĩrwo gatrolley gake o tiga icio ũguo cikĩnengeragwo kũrĩ ikundi iria ciandĩkithĩtie ta CBO kana kĩndũ ta self help groups kana association. Na rĩu makĩnengerwo mahuana ta gĩkundi
mundu ni egukihota kugurirwo gake kamwe na iria makiranagia ciuana tari gikundi. On the other hand, kuri o iria nginya ona mũmbunge arutaga mbeca ciake muhuko akahota kugurira andu migogoteni kana trolley. And also our former MP Honorable Jagua used to do the same, whereby ni mareka wira mwega muno ukorwo makipromote yani kiria andu aria matangiona mawira maya kiria tondu oguo mume kiria mutabania woiga wega muno haha oguo ati wira uyu oguo urutagwo nginya ona ni andu mena githomo. Umuthi uyu oguo nginya ona andu aria college iria tu ciraruta graduates na magathi mandikitwo mawira no jeshi na borithi peke yake. No riu nginya ona university aingi mena ma degree na mena nginya miaka 5 matari maruta wira. Ta riu nie I have served in various board of management cia various schools within the republic, mainly secondary schools. Na nie ne njui as a board member tukoragwo tukeo instructions by the Ministry of Education. Tondu riu colleges ni nyingi muno cia arimu ciraruta arimu no ningi thirikari ndirahota kwandika arimu acio guo. Ukona Nairobi County gwatangathwo ngatheti-ini ati Nairobi County irenda arimu 3 peke yake. Riu ithuĩ nĩ twĩragwo abani mũrore andũ arĩa magraduatire tene ta ya 2021 2022 mũtikae kuoya mũndũ wa 2023 mũtambĩte kuoya arĩa ũguo tene. Riu andũ aya ũguo magraduatire na mũndũ nĩ aninire iratũ ta bĩa ta 5 rĩ agĩetha wĩra rĩ ithuĩ tũmeraga ethani wĩra mathaa ma rũcinĩ wakinya thaa 5 rĩ ũkawoe gatroli kau kana mũgogoteni ũcio ũguo wethe bĩa ya gũcoka Gĩthũrai. So nĩ tũhotete nginya ona gũshape maisha ma andũ aingĩ dependency nene kuma kũrĩ aciari me college kana university. Mũndũ nĩ erutĩre wĩra na kahinya kau enako. Okorwo nĩ andũ aya ũguo metagwo cũkũra nĩ twahotire kũreform aingĩ mũno tukima absorb magĩũka makĩanjia gũtindĩka tũtroli tũu ũguo. Mũndũ nginya ona ũmũthĩ ũguo ndakomaga gũkũ ũguo ithaku-inĩ nĩ ahotaga kwĩyoera kajumba kariũmba nginya agathiĩ na agakoma no na aingĩ mena family zaidi ya hau ũguo. Andũ aya ũguo aingĩ ũrona mena nduthi gũkũ ũguo taũni tũmarereire rĩu kũu mĩgogoteni-inĩ na trolley-inĩ. Mũndũ agathiĩ nginya ona akona nduthi ya gũkombora agathiĩ nginya ona akegũrĩra nduthi ĩyo ũguo. Ta rĩu niĩ harĩa ndĩrereire mũno harĩa ũguo Akramunyo Junction Tea Room ngari-inĩ cia 2NK. Hau ũguo andũ arĩa othe ndakorire marĩ trolley-inĩ ũmũthĩ ũyũ ũguo nĩo makoragwo mena nduthi hau na nginya imwe cia gũkomborithia. Irima rĩu rĩanageria kwendio nĩ hawkers na ngamera mũgũtahĩka mbeca icio no irima rĩrĩ ũguo rĩgũtũra. Andũ aya ũguo merute manjirie gũkua mĩrigo na ciande makĩanjĩrĩria na trolley mĩgogoteni ũmũthĩ ũguo mena boda amwe ao nginya ona nĩ maragũra tukutuku na taxi. Ũngĩgĩcoka uge atĩ ndũngĩkũria atĩa gũtirĩ handũ ũtangĩkũrĩria. Niĩ ndĩrakwĩra niĩ nginya ona ingĩrwo atĩ kũrĩ sewage ĩkwamĩte handũ thuti yakwa nĩ ngũmĩiga thĩ nginya ona ũngĩnyona Sunday ngĩthiĩ kĩrĩa kanitha ngoragwo nyumĩte na thuti kabisa. Ũcoke ũnyone ndĩna mũgogoteni gũkũ ucoke unyone harĩa ũguo wabici-inĩ ndĩna thuti na tai ucoke unyone ndĩna microphone ngĩhutubia andũ ucoke rĩu nĩ niĩ ũrona haha ũguo studio. Mũtitige kuga atĩ no nginya atĩ wathoma atĩ no nginya atĩ ũrute white collar job atĩ ũthiũrũrũkage na musical chairs ũguo. Ndirĩ kĩndũ gĩtangĩkũrehera kĩrĩa na ngĩrĩkia njuge atĩ uchumi wa bũrũri ũtegemeaga na sector ithatũ: production, distribution na consumption. Ithuĩ ta rĩu tũrĩ andũ a trolley na mĩgogoteni rĩ twĩ mwena-inĩ wa distribution. Angĩkorwo mũcere umire Mwea wakinya haha ũguo Tea Room nĩgetha ũthiĩ ũkarĩo randi mawe ithuĩ nĩ ithuĩ tũraũkinyia kũu ũguo. Harĩa ngari ĩtangĩhota kũingĩra ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahota kũingĩra. Na no kĩonaga nginya ona marigiti marori marehaga mĩrigo no matiĩtĩkĩrĩtio kũingĩria marigiti thĩinĩ. Hau nĩ mũndũ wa trolley na mũndũ wa mũgogoteni egwĩka atĩ. Na kwĩ handũ nginya ona ũkwĩrwo nginya ona mũgogoteni ndũngĩingĩra haha mũndũ ũyũ ũguo ekũigĩrĩra ngonia ya karati kĩrĩa ciande na make sure nĩ yakinyĩra mwene.
Kuoguo tutige kuira mawira tuhuthere hinya uria tuhetwo ni Ngai ona githomo kiu uguo wina kio rugano ruu ni rwagagira wega muno wonanitie ati onawe ni urageria ona gwiciria outside the box. Right. Yes. Mr. Peter ni watwira ni utaraga wi mwe wa aria mataraga mumbunge wa Starehe Yes. Mwango. Yes. Ugwiciria niki nayo ni constituency imwe ya Starehe ugwiciria niki constituencies ici ngicingika thini wa bururi wito guteithiriria andu aria marutaga wira wa moko? Reke njuge I am lucky gukorwo ati ngoretwo ngiserve huana ta advisor wa mumbunge na strategist. Yes. Mundu wa kumuthondekera mibango uria riu Starehe ngigikara wega. Na Starehe constituency njuge ati nio the heartbeat of the nation. Nio ina mawabici maria mothe manene guku guo Kenya office of the, and all the offices including the parliament is Starehe. Kuoguo ithue ni tukoragwo tugeciria muno na mwerekero uria mumbunge witu oete na njuge ambunge a Starehe ni makoretwo mena wira mwega muno. Nie ndimamenyete kuma tene muno kuma hindi ya Jomo Kenyatta. No riu aria makioikaine muno ri ni Maina Kamanda, Bishop Wanjiru na Njagua na umuthi uguo twina kamwana gaka uguo karetwo Amos Mwago. Othe ni marorete wega muno uria mangihota gu create opportunities ta icio uguo cia mawira maria mothe mangioneka na guteithiriria nginya mbeu njithi ikundi cia atumia no na nginya arume ni mateithikite muno na kuoguo tukahota ku sustain kiria economy tukahota kuona ati ulipaji wa ushuru umeenda juu tondu ona andu aya uguo aturori ni kukirio igoti inene magikaga ati magiteithagiriria rioneke tondu indo icio uguo marakua cikoragwo cirihirwo magoti na zaidi ya hau uguo tukongerera security. No njurie nginya ona constituency ciothe cia Nairobi twina constituency 17 gutire mundu ona omwe mumbunge ona omwe wa Nairobi kana MC ona omwe out of the 85 MCAs of Nairobi mangiuga ati matire na mundu haha uguo Starehe constituency. Othe me haha uguo. Kuoguo nigetha tuhote ku decongest Starehe na the town center of Nairobi ri reke tugerie gu create opportunities ta icio guo ciguku guo CBD tuhote gu create na kuu guo nja na ni turagikena tondu nginya ona umuthi uyu uguo thirikari itu the former Nairobi Metropolitan NMS and the county government of Nairobi no ciragithie cikiakaga mathoko manene riu na kuu guo nja na kuoguo riu mieke ya mawira no ndikiagirirwo gukorwo iri haha uguo Marigiti na Muthurwa. Uguo andu aya uguo na tondu tutingiuga ati andu aya uguo me haha Marigiti kana CBD mathie Kangundo Road kana mathie na guku uguo wa Nye thoko iria cirakwo na guku uguo satellite. Ambunge na kuu ni magereirwo ku empower andu ana kuu uguo ma take control ya thoko icio uguo na ma create opportunities ta icio uguo tu create guku. Yes. Thank you so much Mr. Peter. Yes. Nitwakena ni ndu wa kuguka na gwetikira nginya gutuhe mahinda maku gutwariria na kuigua ati kwina mwihoko kuri mbeu njithi aria matari na mawira. Uria gwika ukuga undu waku wa muthia cokio tuhe namba yaku kurera mangenda gukorwo magigukinyira. Okay, the parting shot reke njuge ndakena muno ni undu wa kuhostwo guku guo gwa Kameme TV ni mweke utari muoneki na tukiariria andu aria turariria na ruthiomi ruru guo rwitu no korwo no tukihotaga gutaurira andu acio angi matararuigua na magagiteithika. Nie reke njuge sector ino guo ya troli na mikokoteni ni nyitiriire uchumi wa bururi tondu ona wana biashara na ithue mategemeaga na ithue nio tukoragwo tugitegemea makorwo magituhe mawira. Na reke njuge twina andu tayo uguo metagwo hawkers marugamirirwo ni Mr. Gachaja SG the Secretary General. Twina andu ta Kamau, twina atongoria aria angi a hawkers na ni matuheaga wira muingi muno tondu andu aya uguo nginya ona rimwe hindi ria matengerio ni kanju ithue ni ithue matigagira wira tumakuire tumatwarire thito ni matuhete wira mwega muno na hindi ria nginya ona twagomerwo ni kanju ni manyitanagira na ithue. Zaidi ya hau no heane namba yakwa ya thimu. Nie njitagwo Peter Njoroge na namba yakwa ni 0723 491 411
0723 491 411. Ũngĩũka Nairobi ũrie Jahazi, rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩũĩkaine. Peter Njoroge ndoĩkaine, lakini gũkũ ũguo Nairobi ũka tu ũrie Jahazi, nĩ mũndũ ũĩkaine ta Isuzu on the road. Thank you so much, Jahazi. Iyamwe ya kũrathime. Thank you. Mreri wa Kameme TV, hihi thogora wa maguta nĩ ũragũthĩnia we? Angĩkorwo wĩ ndereba wa taxi, matatũ ona kana ũtwarithagia ngari yaku kĩũmbe hĩndĩ yothe wekĩra maguta nĩ ũkoraga hihi wahũthĩra mbeca makĩria ya ũrĩa we ũgũbangĩte. Ihinda rĩa gwĩthemana na thogora wa igũrũ wa maguta nĩ rĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ũreka nĩ mũhũthũ mũnini, ũrathiĩ ũkagũrĩrwo hihi ũkagarũrĩrwo ngari yaku nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhũthĩra gas. Ũkĩhũthagĩre gas ya Autogas na wakorwo ũkĩhonokia mũigana wa 60 ya bei ya maguta, kuona rita ĩmwe ya Autogas ĩrauma igana rĩa 5. Ta imagine mbeca iria ũgũkorwo hihi ũgĩkĩhonokia wa convert ngari yaku na ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ Autogas ya Gĩthũrai, Autogas Station Kabeti na Autogas Plant Kabati. Nĩ marakũnyitithania oho na financial ũragũteithia nĩgetha ũrĩhage kahora o kahora. Ũrĩa gwĩka ũkũmahũrĩra thimũ na namba yao nĩ 0800 720 995. Mĩrori wa Kameme TV hau nĩho gũkorwo ngĩtirihĩra tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ na wiki yakwa yarĩkaga ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday. Nĩngekwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega na wiki ya kĩrathimo na mweri mwega kuma mũthenya wa rũciũ, kĩrĩa wahutia gĩgatherema na Ngai atũre gũtongoretie maũndũ-inĩ maku mothe na biacara yaku ĩthereme. Njĩtagwo Wahu wa Karĩithi, nĩ tũgacemania mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ya Cangarara ikĩhanda wega thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 7 cia hwaĩ-inĩ. Have a good night. God bless. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Kuma rũcinĩ tene Akenya marokaga kũroka mawĩra-inĩ mao o rĩrĩa maratete nyina, o mũndũ akĩhoga kwĩmathĩra umithio wake wa o mũthenya. O ta andũ arĩa angĩ, John Kimani arokaga kũrĩmia na ngari ĩno yake ya ũkui wa mũingĩ mwena wa Eastern Bypass kaunti-inĩ ya Kiambu. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ o kahora nĩ athiĩte acenjetie mũrutĩre wake wa wĩra, akĩeherera ũhũthĩri wa dithũrũ na betũrũ harĩ ngari yake na kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa gas. Wagera bypass na Ruiru na Thika na ngari yakwa ĩhũthagĩra gas na nĩyo ngũkĩte kũnyua, na gas nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ gas ĩnyuaga nduthi ya maguta. Ngari ĩgĩtũmĩra ciringi 4,000 mũthenya, gas ĩtũmagĩra 2,000, ĩgĩtũmĩra 4,000 cia maguta ĩtũmagĩra 2,000. Taũ nĩ kuma rĩrĩa ndekĩrire gas mwaka ũmwe na nuthu mũthiru ndĩ ngari-inĩ ya matatũ, nĩ njĩkĩte maũndũ manene kũrĩ marĩa ndekĩte rĩrĩa ya maguta. Nĩ njakĩte kanyũmba onakorwo ti karĩku, nĩ ngũrĩte handũ tondũ ndĩrona mbeca kuma 2,000 na mbia gũthiĩ igũrũ, koguo no ngĩhũthĩra 1,000 ũige 1,000 ũrĩona mbeca. Kimani agatarĩria ũrĩa ekorire haha, akĩoya ikinya rĩa gũcenjia kumana na moritũ marĩa agereirio nĩ thogora wa maguta, rĩu akĩhĩta karothwa ndangĩgeria gũcokereria thabarĩ-inĩ ya maguta. Autogas ndamĩmenyire through ngari ya harĩa haitũ ha Raceva, tũgathiĩ gekĩra ngari maguta, ngona hwaĩ-inĩ ndirĩ na mbeca. Ndereba ũcio akanjĩra mbeca iria nacio, ngamũrĩka ũhũthagĩra kĩkaĩ tũnyua maguta kũrĩa tũnyua, akĩmũrĩa mũtũraga toro. Agĩthiĩ ngĩrora ngĩona ngari yake ĩna kamũtũngi, na niĩ ndiamenyaga nĩ gatũ. Gũthiĩ kũrora kamũtũngi ngĩmũria nĩ gake, akĩnjĩra ĩyo nĩ ngari